Akiaria ari tauni-inĩ ya Kiambu, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Maciwa wa Ithaka orĩtie thirikari nene kũgathĩka watho wa ũheani wa basarĩ, akiuga gĩcigo iria irĩ na ũingĩ wa andũ ciongererwo kĩgĩna gĩkĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana nĩguo arutwo aingĩ magunĩke na kĩgĩna gĩkĩ. The match that you are getting right now, though we appreciate, we would request that the amount is increased so that at least when you're given something good. So we would really appeal to those concerned, to the government, to increase the bursary amount they are giving our MPs so that we can get more. Macio ugĩte arutwo aingĩ a thukuru iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu town nĩ marahoete basarĩ ĩno ĩrĩa arauga ndĩnaigana kũrũmĩrĩra ũingĩ wa arutwo. Having many children in high school currently is a challenge because of the economic times, and the bursary has come in handy. It has really helped us carry this burden, and therefore we are very grateful because of the bursary. It has really helped us to take care of the education needs of our children. Aciari magĩkenerera basarĩ ĩno onao nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩmongerere kĩgĩna gĩkĩ, kuona arĩa marĩ na makĩria ma ciana igĩrĩ ti othe makinyagĩrĩrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ. Tũramũcokeria ngatho nĩ gũkorwo tene tũraiyũragia mwana ũmwe kana ciana igĩrĩ, no ũmũthĩ ona wĩna ciana 4 kana 5 nĩ tũrakenera ũndũ ũcio kũreherwo atĩ ciana ciothe iria wĩna cio gwaku mũciĩ nĩ ũraheo basarĩ. Gĩte mũno nĩ basarĩ ĩno ya MP tondũ tene nĩ tũrorũraga mũno kona ũrorora thikũ 4 kana 5 na maratathi. Thaa ici Maciwa atũrehire maũndũ mothe, tũrahingĩrio maũndũ mothe haha, ũrainũka wĩ mũkenu. Kĩgĩna kĩu narĩ kĩo ngongererwo nĩ mona kĩrĩa kĩho nĩ kĩratũteithia, no kĩo ngĩongererwo rĩ tũgũteithĩka makĩria na no tũkene. Oho Maciwa ugĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria mathukuru kwanjĩrĩria mũtaratara wa kũhe arutwo irio makĩria icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.